The government of Kenya will pay a premium of Kenya shillings 1,350 per student for this cover. Thirikari kwanirira kwandikithio kwa arutwo othe a secondary rungu rwa mutaratara wa urigitani wa NHIF kwambiriria term ya keri. Arimi ugwatine wa gute gicunje kia 50 hari igana kia magetha mao kumana na king'uki kia ngũnga itũra-inĩ itiganĩte cia bũrũri. It is no longer about service delivery and professionalism, but our turn to eat. Kĩũngano kĩa mabishofu wa kanitha wa Gathoreki kuga ungumania nĩguo thĩna mũnene ũrĩa ũgũmĩire bũrũri gũkũ thirikari cia kaunti ikĩmũrĩkwo. Haraka haina baraka. Karibu nani? Nacemania na MBA mkubwa ũrĩa wĩmathagira ũboco wake kumana na wendia wa mũgambo wake wendia-inĩ wa iratũ na nguo.